hihinya *811 *487# wigwatira skiza tuna ngoro yakwa tarwa thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV. Nagitio kinene na gikeno kinene kunyitanira nawe oro ringi ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ cia ũtukũ ihinda rĩrĩ rĩa mũtamburũko wa mohoro tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda na o gatagatĩ-inĩ ka mũtamburũko ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa atongoria arĩa mararĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Embu mũno mũno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North ithurano-inĩ nini, na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria cia nĩkĩ kĩrathire na mbere na nĩ atĩa gũgũcoka gũikare thutha-inĩ. No mbere ndaya reke twambe tũkũnengererie mũtamburũko wa mohoro, no twĩna mamwe ma marĩa tũgũthagathageire. Mamwe ma marĩa tũgũthagathageire mũtamburũko-inĩ wa mohoro. Gikundi kia ILOG kuruta mahĩtia mĩtaratara ĩmwe ĩrĩa ĩrahũthĩrirwo ithurano-inĩ cia ira, o magĩkomithia ciĩko cia ngahĩha iria cireyumĩririe. Nyinyi ambao watu mnaendesha sijui one time Kasongo na Masugo, hiyo sio sera, tafuteni sera. President William Ruto kunyororia mwena wa mũng'ethanĩro thutha wa UDA kwĩgwatĩra iturwa iria nyingĩ gĩthurano-inĩ kĩnini, akiuga maga gwĩbanga nĩ makamũkunda gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Dakika moja tu tusikizane, dakika moja wana Kiambu. Haya, tutulie kidogo. Asante, tutulie dakika moja. Ngũrani cia kĩũteti kwĩyumĩria gatagatĩ ka gavana wa Matangi na mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa mbere ya president. Na sako iria itararũmĩrĩra mawatho kũheo mũkana nĩ thirikari hĩndĩ ya ũhingũri wa rũhonge rwerũ rwa sako ya Uniters. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngonjiri, tũgũkorwo tũrĩ na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko mũtamburũko rĩu nĩ wambĩrĩria. Gĩkundi kĩa arori a mĩtaratara ya ithurano kĩa ILOG nĩ kĩrutĩte mahĩtia mĩtaratara ĩmwe ya ithurano nini mũthenya wa ira, makĩria gĩgĩkomithia ciĩko cia ngahĩha iria irahanĩkire kaunti-inĩ imwe igĩcũngĩrĩria nguraro na hathara. Woni wa ILOG ũkanyitwo mbaru nĩ atongoria amwe kuma mwena wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, ũrĩa ũtarĩirie atĩ thirikari ĩrarĩ mũhari-inĩ wa mbere gũcogera ngũĩ ũndũ ũmwe na gwĩtĩkĩria ciĩko cia ũheani wa mahaki kũrĩ aikia a kura. Muthenya umwe thutha wa ithurano nini gũtabania icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, gĩkundi kĩa ũrori wa ithurano kĩa ILOG nĩ kĩrutĩte woni wakĩo igũrũ rĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ, gĩgĩtarĩria mamwe ma mahĩtia marĩa marahanĩkire na mabataire kũgerekwo wega tũkĩerekera gĩthurano kĩnene. Kũringana na ILOG, ciĩko cia ngahĩha na njũkanĩrĩro makĩria mũthĩ wa gĩthurano nĩ ũndũ ũrahanĩkire na gĩkĩro kĩnene, makĩria ngahĩha cia kũhanĩkĩra nja ya ceceni cia ũikia wa kura. We witness a lot of violence.
a lot of, running battles between goons, between different groups of supporters. And that created a very non-conducive environment for a credible election. So while inside the polling stations everything was going on, outside it everything was a mayhem, and there were a number of places, Malava, Kasipul, Kabondo. Kurigana na Mule Musau kuma gikundi giki ciiko cia ngahiha ni gitumi kimwe kiracungiririe namba nini tu ya iki ya kura kwiyumiria gucuka miti kuona ingĩ nĩmarekerirwo guoya nĩ ũhotekeku wa kumĩra kwa ngahĩha ici. Even during the campaigns, you could already have seen the signs that these areas are going to be very competitive, and we are going to witness a lot of problems. So that showcased itself yesterday. I think there are scores of people who were injured during those particular processes. It could have affected, in our view, we think that affected even the number of the turnout numbers. Oho gikundi giki nĩ kĩrutĩte mahĩtia ciama cia kĩũteti kumana na wagi wa mawatho ma kũherithia memba ao arĩa magarara watho kana gũcũngĩrĩria kunwo kwa mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya gĩthurano. We need to see political parties which are also very strong, which are saying we cannot condone this kind of behavior from a member. So they need to take action against their own supporters, against their own leaders, if they were involved in illegal activities during the election. So in summary, that's what we are saying for now. We are also saying that we will give a much more comprehensive report once the election is all finished, and that we shall also be able to give a full report on the same. Mwena-inĩ wake gavana wa Kakamega George Natembeya ruranyitaga mbaru Seth Panyako ũrĩa ũrahotirwo gĩthurano-inĩ kĩa Malava nĩacakaĩte akiuga mũthenya wa ira nĩ mũthĩ ũrahũthĩkire nĩ thirikari kwagarara watho etekũrio kĩũria rĩu Natembeya akiuga ngahĩha iria ciothe iraumĩrire irakinyanĩrio nĩ thirikari ĩkĩgitĩra ahũranĩri ayo aiturwo iria irathukanagĩrio. Allow us to use this opportunity to speak to the electoral process, which was fraught with serious malpractices that included shootings, killings, widespread violence, roaming armed goons escorted by police, and voter bribery. We condemn in the strongest terms possible these cowardly, undemocratic, and criminal activities that were perpetrated by people very well known to the authorities. Kumana na uguo rĩu Natembeya ũrĩa uma na atongoria angĩ kuma kaunti ya Kakamega nĩugĩte mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũramatha woira ũrĩa ũngĩmahotithia gũthiĩ igoti-inĩ kũmatha nja ya mũtaratara ũyũ. We also want to consult with the candidate with a view of pursuing this matter in court, because what happened in Malava was not an election. It was a criminal activity. Yeah, right from campaigning where goons were deployed. Some of us, our security was removed. I'm sure you also witnessed voters being bribed while they were queuing. Hadunia Kameme TV letora kwa ni Bataru wa Mwagi. Na tugithie na mbere ni ati President William Ruto ni akũngũĩire ũhotani ũrĩa kĩama gĩake kĩregwatĩire itura-inĩ itiganĩte ithurano-inĩ nini cia mũthenya wa ira kũrĩa agĩire kĩene mũng'ethanĩro akiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria gũtirĩ ũndũ monete. Ruto augĩte mũng'ethanĩro ndũrĩ na kĩonekio gĩothe na kĩrĩa menakĩo no mĩario tu ya gũkamũinũkia mwaka wa 2027. Gacĩra karĩa augĩte atĩ nĩ gatenderu mũno na matingĩhotana nake. Uma mũthenya wa mwanya gĩkĩndo na ndohio kũrĩ President William Ruto agĩkũngũĩra ũhotani ũrĩa kĩama gĩake kĩregwatĩire mũthenya wa ira thĩinĩ wa ithurano nini, ũhotani ũrĩa mũcokeirie hinya wa gũthamara ta njamba kana ta mwene mũciĩ rĩngĩ. Sasa nishawaambia hawa jamaa wakiendelea na hii tutawazamisha asubuhi na mapema. Hao watu watatembea wakitembea. Ruto nĩ anyũrũrĩtie mũng'ethanĩro akiuga o rĩrĩa maambĩrĩirie kũmwĩta Kasongo na kũmwĩra ainũke nĩ one term no homorĩire njĩra amu matirĩ na kĩoneki oro gĩothe. Na niliwaambia wasipotafuta sera watachelewa. Sasa jana wananchi, mimi niliwapatia ilani, wananchi wamerudia jana. Si wananchi wamepatiwa ilani? Si wananchi wamepatia hawa majamaa ilani? Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni agenda. Kama ni one term Kasongo na must go, chuma chenu kimotoni mtaona kivumbi.
Aroiga ithurano ici nĩ kĩonereria kĩa atĩ a Kenya matirenda ũteti wa ngayũkano na ũkabira, akiuga kĩoneki kĩao na kĩa mũng'ethanĩro no ta gĩkuũ na toro. Nĩerĩte mũng'ethanĩro wĩharĩrĩrie wega amu akamonia Gaga Mbute kana Kanyoni wa Ng'ethe mwaka wa 2027 atĩ magathiĩ na botoraiti kwĩ mũthenya monete nduma. We are discussing about the next generation. We are discussing about the people. You are discussing about leaders. We are discussing about the people. You are discussing about the next election. We are discussing about the next generation. There is a world of a difference between us and you. It is as different and as clear as day is from night. Maya mokĩte rĩrĩ nake mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa UDA Hassan Omar anyũrũrĩtie mũng'ethanĩro na kũmera angĩkorwo nĩ marona ta mena icoka njiganu cia kĩũteti meyeherie kĩama-inĩ kĩa UDA gũtabanio ithurano ingĩ. We are ready for this by-election. Sinikupimana nguvu. They are bidding their time, wanting us to negotiate with them. Some of them, you are saying that they are willing to talk to William Ruto because they think they are kingpins of their regions. You can't use blackmail on this government and this leadership. Metho alisema sijui atavua nguo. He said something. What did he say? Ata resign. Mwambie resign. Kiama kĩa UDA kiraiga ona thiriti yao thirikari-inĩ ya BBG niyo mena mũingĩ kuona nĩ marahotire kũiyũkia iturwa nyingĩ makienda mũng'ethanĩro ũtige kũhenio nĩ nenda atĩ mena arũmĩrĩri. Mimi nasema ongera, mumetuhakikishia ya kwamba hamutaki ukabila. Wakenya wametuambia hawana biashara na ukabila, hawana biashara na chuki, hawana biashara na migawanyiko. We want a united nation, a nation that stands together and focuses on the good and the prosperity of every citizen without the limitations of where they come from, their religion or their ethnicity. Ithurano ici gĩcokia amwe o harĩa rĩogũthero nao angĩ magĩteng'ũria nĩ ũrĩa monete ũhotani. Arutwo akĩmera meharĩrĩrie amu makahamũrithio kũrĩ na nduma maconokete matikonwo kũrĩ mũthenya. Tuendelee ama tuendelee. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Maono Koramio gwa barabara ya riro nĩ gũthiĩ Mau Summit gũkũguna nginyagia mabũrũri ma gĩtaro kĩa Afrika irathĩro. President William Ruto no aheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya kũrugũria waki wayo, akiuga atĩ ona mũhatĩkano wa ngari na mĩtino rĩu nĩ kũnyiha. President augĩte atĩ barabara ĩno ĩkarugũrio gũkinyeria mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2027. Mĩario yake rĩu ĩkĩonekana tarĩ na muoroto wa gũkamĩhũthĩra kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩa mwaka ũcio. Mshangilie kwa makofi Mheshimiwa Rais. Tabarĩra ya kwaramio gwa barabara ya kilomita 175 kuma Lironi gũthiĩ nginya Mau Summit na ningĩ kwaramio gwa barabara ya kuma Lironi gũthiĩ Mai Mahiũ nginya Naivasha nĩ rũgũririo nĩ President William Ruto ũmũthĩ. Na kĩaria igongona-inĩ rĩa kũmĩrugũria, President augĩte atĩ gwakwo gwa barabara ĩno nĩ gũgũkorwo na kĩguni kĩnene amu mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ĩno nĩ ũgũthira ũndũ ũmwe na mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mwena ũcio. Barabara ilianza kufikiriwa 2016. Si ni kweli? Watu wa World Bank walimaliza ile feasibility study 2016. Tumekuwa tukitamani kama nchi hii barabara tuitengeneze vizuri, iwache kuwa na msongamano, iwache kuwa barabara ya ajali, iwache kuwa barabara ya kusumbua wananchi. Hamwe na ũguo, President augĩte atĩ ĩno nĩ barabara ĩgũkorwo na kĩguni nginyagia kũrĩ mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Afrika irathĩro, na ũguo kũrĩ na mũbango wa kwaramia barabara ĩno makĩria ma Mau Summit. AIB Bank wametupatia pesa ya kufanya feasibility study kutoka pale Mau Summit iende Eldoret, iende mpaka Malaba, iungane na Uganda. Nyenye mnanielewa? Na barabara ingine itoke pale Mau Summit iende Kericho, iende Sumu, iende Malaba, tuunganishe tena na Uganda. Na hiyo kazi tunatangaza feasibility study next week.
Riu president aronekana atekirite gia ya muthia hari kugeria gukinyaniria ciiraniro iria eranĩire cia uthii wa nambere. Undu uria uronekana tari gacira president arenda kuhuthira kugeria kuha muingi mbere ya githurano kinene gia 2027. Sema tubadilishe Kenya. Na sio peke yake Kiambu tunajenga kila sehemu ya Kenya bila ubaguzi, bila ukabila, bila chuki. Niguo kurikireria tabarĩra ĩno ciringi bilioni 200 nĩcio cirabatarania, na president augĩte atĩ ene kandarathi atatũ nĩo mahetwo wĩra wa kũmĩaka nĩguo ĩkorwo ĩrĩkĩte gũkinyeria mweri wa gatandatũ mwaka wa 2027. Gĩkĩ arĩo kĩonereria kĩngĩ gĩa atĩ ũteti wa 2027 waya gũkorwo wohithanĩtio na ũthii wa nambere. Barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Nimesema miezi ngapi? Miezi 6. President no onekanire kuwa muingi wa gicigo giki kia Mount Kenya na njira ya gutamburukia uria gicigo giki giteithikite ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 mithiru riria akoretwo ari wathani-inĩ, akionania matanya manene ati angeheo kanya uthii wa nambere no ukuongerereka Mount Kenya. Tunajenga soko 30 new markets in Kiambu. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize hapa Kiambu, serikali gani imejenga soko 30 Kiambu County? Hadwine haka Meme TV retwa ria kwa Kimani wagujire. Lakini utobe tuikirio rohanini ne twacokeraria thutha wa ihinda ritari coho ndugathengie mutambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48 hash. Wegwatira skiza tune tumaini thimwe-ini yaku mothe *811 *48 hash. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins.
Nitwacokereria turathii na mbere na mutamburuko wa mohoro. Ndugamano ya gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na mũmbunge wa Kikuyu no ithiĩte na mbere na kwĩhanda o rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ ĩkĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ mbere ya President William Ruto. Atongoria ya erĩ makoretwo matekuona na roheni na ũmũthĩ hĩndĩ ya ũrugũria wa waramia wa barabara ya Lironi Mau Summit. Arũmĩrĩri a atongoria ya erĩ nĩmang'ethanĩire na kugĩrĩria atongoria ya o mwena ũkĩgeria kuonania kana kugĩrĩria mũtongoria wa mwena ũcio ũngĩ twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Wamatangi dakika moja. Gĩkũyũ augire kagũtuĩka mũciĩ gatihakagwo mũgeni. Ĩndĩ thimũ ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu ĩgĩtigara ciugo theri. Haya wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Ũũ nĩ thutha wa ngũrani gatagatĩ ka gavana Kimani Wamatangi na mũmbunge wa Kikuyu kwĩyumĩrio rĩngĩ kĩng'ang'a-inĩ mbere ya President William Ruto. Haya, asante wana Kiambu. Haya, dakika moja tu tusikizane, dakika moja wana Kiambu. Haya, tutulie kidogo. Asante, tutulie dakika moja. Ngũrani icio cieyumĩririe hĩndĩ ya ũrugũria wa waki wa barabara ya Lironi gũthiĩ Mau Summit mwena wa Kamandũra Limuru, kũrĩa kĩrĩndĩ kĩmoigĩrĩirie rĩrĩa maheirwo kanya ga kũmarĩria. Mimi nasema asante, nashukuru. Asante, tunashukuru. Rais wetu wakati ulikuja hapa Limuru. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere erĩ acio gwĩkora magĩthima na hinya mbere ya President kuona o mwaka-inĩ ũyũ. Ningĩ Icũng'wa hamwe na ambunge angĩ nĩ mathonjeirwo nĩ mũingĩ hĩndĩ ya icera rĩa President rĩa kĩwĩra mwena wa Rari na Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Asante, nashukuru. Asante, tunashukuru. Haya, Kiambu hoye! Kiambu hoye! Hebu tusioteneshane, nani yako pamoja na sisi? Nani yako pamoja na Wamatangi? Nani yako pamoja na Wamatangi? Haya, asanteni. Ambunge amwe Kiambu makoretwo makiorota Wamatangi kumana na mwathanĩre wake, nake Wamatangi agĩkinyĩrĩria atĩ ndegwĩtĩkĩria indo cia mũingĩ na makĩria mĩgũnda kũhahamwo nĩ atongoria amwe. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Nani yako pamoja na Wamatangi? Thirikari nĩeranĩire kũng'ethanĩra na SACCOs iria ikoretwo igĩkungĩria Akenya wara na njĩra ya kwaga kũrũmĩrĩra mawatho na kũmatunya mbeca ciao. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra rũhonge rwerũ rwa SACCO ya Unitas taũni-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Thathaitĩ David Ombonyo augĩte SACCO iria itararũmĩrĩra mawatho nĩ igũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Rĩrĩ gũkoretwo na wongereku wa ciĩko cia Kenya gũkungio wara nĩ SACCOs na kaingĩ mbeca ciao kũũrĩra. Thirikari nĩ ĩranĩire kũng'ethanĩra na SACCOs iria ikoretwo ikĩhatĩrĩria Kenya. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra rũhonge rwerũ rwa SACCO ya Unitas taũni-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge Thathaitĩ bũrũri-inĩ David Ombonyo augĩte nĩ merutĩire kũng'ethanĩra na SACCOs iria ikoretwo igĩkungia wara Kenya na nĩ megũkorwo magĩtacũkĩria makinya ma kĩwatho. What we are doing as a ministry, we are working very closely with the county governments, especially in terms of ensuring compliance, and we have come up with we are trying to strengthen the SACCO Society Regulatory Authority to ensure that there is compliance in terms of SACCOs, ensuring that they are able to undertake regular inspections, to ensure that most SACCOs are able to maintain the required prudential standards in terms of ratios, so that to ensure that members' money are safe and secure. Harĩ watho ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ rũhonge rũrũ wa kũnyitithania SACCOs iria itakinyĩtie mbeca iria ciendekanaga, Ombonyo augĩte watho ũyũ nĩ ũrarutithio wĩra nĩguo kũgitĩra mbeca cia mũingĩ. Whenever we find any SACCO that has tried to misapply members' funds, first thing we do, we are conduct an inquiry whereby we remove the board from office and ensure that we try to surcharge the officers involved. But this is in a very minimal level because majority of our SACCOs, they are doing well.
Mũbango-inĩ wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe wendi-inĩ wa kahũa marĩa merĩga gũteanĩrio nĩ igoti, rũhonge rũu rugĩte megũcoka kũrĩ arĩmi nĩguo gũthikĩrĩria mawoni mao. We have a plan, we have an elaborate plan of going around and trying to talk to the farmers, to engage them, to hear what are their concerns, so that we are able, as a government, our role is to listen and guide. Otherwise, we don't want to appear like we are pushing farmers to what they don't want, but we want to encourage them, we want to engage and have a dialogue, so that at least we have an amicable solution and a way that can be able to serve our coffee farmers. Sako ya Unitas ĩkĩgathĩrio ta ĩmwe ya SACCOs iria ikoretwo ikĩrũmĩrĩra mawatho na njĩra njega kũheana motungata makinyanĩre kũrĩ Akenya na gũkorwo ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene. Martin Mohoho niwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa SACCO ĩno akiuga no megũthiĩ na mbere na kũhingũra honge njerũ gũkũ mũikari gĩtĩ wa SACCO ĩno Michael Mũrĩithi akĩgathĩria makinya marĩa matacũkĩtie harĩ gũkũrania na Akenya gũkũ akĩhinyĩria bata wa Kenya kũigithia nao. Tweta Unitas nĩ tũrakinyĩra gĩkĩro kĩrĩa matũigĩire na tũgakĩra nĩ kuonania ratios na prudential guidelines iria ciothe tũhetwo nĩ thirikari na SASRA through SASRA nĩ tũkinyĩtie na tũkahetũkia. Biacara-inĩ ĩno ya kũigithia mbia ĩringanaga na trust. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ona thengia wa thirikari kũhingia maũndũ mothe marĩa kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU gĩkoretwo gĩkĩenda makinyanĩrio, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩigĩire na ikĩro cia motungata marĩa arigitani maheana kũrĩ mũingĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Ndagĩtarĩ Ouma Oluga oigĩte arwaru arĩa mekinyagia thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũmatha motungata kana kĩao matiganagĩra na motungata marĩa maraheo. Nĩguo gũkinyanĩria mũbango wa UHC, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yũrĩtie kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũnyorokia sekta ĩno. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Ouma Oluga orotete ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ na kuga ona thengia wao kũhingĩrio maũndũ marĩa makoretwo magĩtindĩkĩrĩria thirikari ĩhingie, arigitani matikoretwo makĩhingia wĩigĩrĩrĩki wao thibitarĩ iria mehokeirwo. Oluga atarĩirie gĩcunjĩ kĩa 64% kĩa arwaru matiamũkagĩra motungata magacĩru megiĩ ithimi cia mĩrimũ ngũrani o hamwe na ũrigiti, thĩna ũrĩa augĩte nĩ arigitani mangĩũnina mategũtindĩkĩrĩrio. This is one of the first unions that has stood to support the Social Health Authority, knowing the value. Oluga ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara wa mwanya ũrĩa gũtongoria kĩama gĩkĩ gĩa KMPDU ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 onekete kwaga kũiganĩra na ũrĩa thibitarĩ imwe itarũmanagĩrĩra na arwaru arĩa mahetwo tarĩki cia kwamũkĩra motungata ma gũthĩnjwo nĩguo gũkũrana kana nĩ mamathire motungata macio thibitarĩ-inĩ ingĩ na ningĩ nĩguo mathenya macio maheo arwaru angĩ, gũkũ akiuga ũndũ ũyũ ũcũngagĩrĩria arwaru angĩ marabatara motungata ma naihenya maheo tarĩki irĩ kũraya. We have so far sorted out all issues of health workers, including CBS. We are working very well with the unions. We've sorted issues of interns. We've sorted issues of UHC workers. And we want our healthcare workers now to go and treat patients the way they have been treated. Oho thibitarĩ nĩ ciũrĩtio kwaranagĩria na thirikari cia kaunti nĩguo ndawa iria iragũrwo rũhonge-inĩ rwa KEMSA ikaringana na mabataro ma arwaru arĩa maramatha motungata. Time to expect somebody else to understand your issues in parliament is long gone. Now is the time that we have to come out as unions to actually have a solidarity fund that will help us have labor workers or workers as part of the parliament, as part of the executive, so that we can ask them that what changed before you were elected and when you were elected. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna. Ngatho mũno Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩrĩa tũkinyithĩria ihinda ningĩ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini tũgĩthiĩ na mbere na mũtambũrũko ũyũ na torĩa ngũkwĩrĩire nĩ tũgũkorwo tũgĩthathaũra maũndũ marĩa maragĩthire na mbere ira
hende ya ithurano nini iria cirahanĩkire na maũndũ marĩa marakĩcokire kumĩra meta maumĩrĩra nĩ kuga atĩ nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtaramu wa maũndũ ma kĩũteti wa Ngeci wa Warũĩ nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia nĩ atĩa kũrathire ararĩ gĩthurano-inĩ kĩu mwena wa Mbeere North na nĩ egũtũmenyithia kĩrĩa kĩrathire na mbere twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Kameme kayuka moigi na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu turakurehera Mwijoyo Festival ne Jumamothi mweri 29 November haria Sportsview Hotel Kasarani kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya ũkocemania na njata cia Wayne Samido Josega Tutura Tonia Prince Ida DJ John Falme Waja Asal Samiro Gunagia Daragwaru warothiraga watukanago akea Kikimia timutimbi kwiru no minokwe naganyola ma Kuigira Mwijoyo Festival ni Aliba shirigi griemwe kehiko-ine griemwe na magana matano no gwela tigiti waku kuhitukira star 672 star 55 hash Mlima meet Lakeside one stage mad fun. Don't you just love a fun gathering? Hi, Ruth. Hi, Sarah. The chance to reconnect with your people, your passions, and the stories that bring joy to your home. From epic sports to the hottest local series and the best kids entertainment, DSTV makes wherever you are the best plan for the holidays. This festive season, get your DSTV decoder for only 850 Kenya shillings today. Alright, nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ no tũrenda twambe tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩenda kũmenya nĩ atĩa maũndũ marakĩhanire ira na tũkĩgeria gũthukathukio guo tũigue mwerekera wa kĩũteti ũgũkorwo hana atĩa gũkũ studio twĩna mũtaramu wa maũndũ ma kĩũteti wa Ngeci wa Warũĩ na niwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Nĩ ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ na nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra ithurano ici nini na mũno mũno kũrĩa Mbeere na nĩndakuonire kũu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ na andũ. Yes. Na no ũgĩkoretwo mũkĩhũra kambĩini mũthia nĩkĩ kĩrathire na mbere kũratuĩka matanya marĩa mararĩ kuo mũno mũno maigũrũ ma atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũngĩrahotire nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ? Ingiuga atĩrĩrĩ, it goes without saying, andũ nĩ maronire tũratongoretie kuma ndagĩka ya mbere ona harĩa mũico tũtigĩtie like 5% gũtara kana 2% rĩ niho maũndũ marathũkanire. Arafu polling station ingĩ rĩ ũrakora o hĩndĩ kura cirenda gũtarwo nĩguo kũrokire kũrarutwo fracas nginya kũrakio mwaki. Andũ maratuĩka kũra agents marora kila mũndũ arora rĩu ũgakora ta rĩu ĩmwe
kuratigirwo the ruling party right now nio maratigirwo metarire kura na maihurie na meke kila kindu riu oma aria marari ground to ni ndirari ku ni uranyonire kinyamu giki ni kuiyo kirairwo na turauga guo tutari na guoya tondu turari kuo ti kwirwo turerwo ni tureoneire. All right. Yes. Riu reke twambiririe ro hau uguo ni kuiywo kirairwo angiko ni kuiywo kirairwo ri and I know gukire ona mehariria ma andu guthie na mbere na gwiciria 2027 ni uria gugaikara niki kingituma hihi weciria ati 2027 oguo kurathire tiguo gugathie. Reke jambe njuge atiriri 2027 is different from this. Taru ongirora mbere no thoni ku ndirari jariririo horo wa mbere no thimu no ri ni uramenya PS all the amount Kenya employees are government yothe amount Kenya all the marari mbere north na ni uronire ginya amwe ma CS magithie ginya magituhuraga hi magiukaga ginya na magoons riu urenda kunjira 2027 ri taru ngoro ni urakora mundu aumite ni CS akauma goka ku ange ni ma MP mana kumagoka maga camp ku hindi yo mundu agakorwo agitetera giturwa giake kwoguo guo ronire othe makirehwo mbere no 2027 will be different. Taru uraronire the government was just looking at that so besa ciothe taru ona besa ciothe ciraitirwo taru ona tugiuga ni maraitire over 600 million. Ogiugo multiply na constituency ria twina cio Kenya ai magaita besa cigana. So 600 million waruta ko hihi neo figa kana no, it's a rough estimate turaheana tondu ndirakira mwasesete na ki hihi turasesi na riri besa iria ciraitangagwo to ni twithe registered people na population ya kuu ri no ngoro ni marahotaga kuhe mundu ginya 5,000 ange 3,000 kwanza tatumia aria akuru marekagirwo shopping mundu agacoka agathia agatigirwo 5,000 no menyeru maraitetwo ward magathie na ward na villages riu gakoraga mundu arareherwo shopping ta ya 5,000 na agatigirwo 5,000 urenda kunjira 2027 ni makahota uguo thaici mareta wara na besa iria menacio na ni ndiraigua uru muno Mr. Kimani ni riri besa icio maraitanga uguo na January gutire na free education ironire besa iria marongererwo ngarigwo besa icio yarigirwo kureserve cirute wira ucio niki no ni tondu ari already mena guoya na ni marenda go prove andu atiriri opposition guti undu ihana tondu already mena guoya nakoro matirari na guoya matingika uguo na CS mugima ndangirokire in a polling station aoka gutuhura he agituhuraga gudi if they didn't know they have lost. Riu ni maramenyaga already kinyamu ni macinde maramenya uria megwika riu ni kuhuthira goons ni kuhuthira besha ni kuhuthira everything. All right. Rosine reke gwire Oscar kurathiaga na mbere ira rucine tugiukira tonie ni ndirari observer wa like 5 polling stations na andu angi marari okuri ithu ni turahotaga kurura turahuragirwo tukero tokai handu hana urathi ugakora metereire andu kurari na a lot of voter bribery aria marathie guikia kura maroka mundu akaheo besa akero na wathie waikia ri uhure bisa uke tukuongerere besa ingi uguo niguo maratindire magika magithiururukaga na niona ginya bisa cihurite mtandao-ini. Yes. He former deputy president Rigathi wa Gachagua augire atiriri githurano iria ciguka guthiagikitwo by election ciira koguo no tugitaranirie ciothe uici wa kura ugakorwo wi hinya muno uracokire urahutha atia reke ngwire ni turairwo kiyo na riu reke nyambe ngwire atiriri aya turabangite rocini kurari kwega na ni muronaga ginya news ni kuraturiite wega no uria maravangite cia kinya ni haria tondu cirahingirwo 5 gukiuga ni gutarwo hindi yo niguo goons ciraniricirwo nie ta polling station iria ndirari to ni ndiratigire andu amwe hau uraigwa hagitwo Gitivuri polling station ndirathie ngiretagwo mundu ndatiga gwisawa ngikinya ku ndiranjirie kuhurirwo ndirerwo CS ni akinyire haha ni arahura andu itu andu ingu ni maita within 10 minutes kurari na goods over 400,000 twageria kuhura tuonekana no tuteithikie the same policemen when tura expectaga protect kana maturugamirire maranyitanira tarureke ngwire polling station ndiraria kiria njoere polling station iria ndirari agents itu marahurirwo maraigatwo aria turari nao ginya observers marahurwo maracoka marathire kudampwo maraikio na maradampirwo ni ngari ya borithi marathire kudampwo na kumbere meaning ni maraugite na ndiria maronire tako ndiria marakirire anga marona riera tiriega ri to tareke ngurie
ongoro taru polling station iyo ndiraririria Gitivuri polling station ri ongoni maramenyaga ni megũcindai mararehaga bara niki tondu marokire maramba gwituanga ni pressure marakia mwaki na riu undu munene urakora awaku follow how it should be takoni maramenyaga ni macindite ona matingira arehire haro no riu ni kuhura andu itu watukora inywe mwe andu 400 woka wakora andu 5 wajia kumahura ngudi ucoke uge niyo mena kina ni we woka uraregire staro wega ni kiungoni maramenyaga ni macindite. All right. Yes. Andå arä a mathomaga å horo wä giä å teti no kä rä å mwe wao rä na nä maugaga atä rä rä siasa nä å horo wä giä resources numbers na perception må gä thiä gä thurano kä a mbere no reke tå hå thä re kä u tondå nä kä o ona gä kä rä thä inä wa gä cigo kä a Mount Kenya. Yes. Harä indo icio ithatå nä kä må rarä na nä kä må tararä. Actually reke njuge guti kindu tutararĩ, we had everything. Resources nä mwarä nacio. Yes. But you are complaining arä angä nä marahå twarĩ nacio enough for that, lakini si yao mara overdo. Ndũngĩũka ũnjĩre hoyage voter over 5,000 reke ngwĩre ona rĩu ũngĩthiĩ kuo ground thaa ici Kimani andũ marauga mbeca iria ciĩtĩtwo mbere north matirĩ mona, ithuĩ tũrarĩ na enough for that. No rĩu o maroka maratua atĩ kĩrĩa tũngĩmũhotera nĩ mbeca gũitanga na kuhuthira goons niguo moke mamuhure matharurukanie kila kindu tondu ngijira ati hindi twarikia gwikia kura ri tura expect musiru ithanduku tuthome sirio mwarikia ri ukai kura cito muthome yandikwo cito itaro. How come then orajirie kura cianjia gutaro tondu ria turacasa no ndikwenda kuingirira muno tondu tu igoti-ini ni tukuhota kuheana ma evidence. Already ni muthiete igoti-ini. We are preparing the petition by turathie igoti-ini koguo ndikwenda kwaria muno, but what I can say ni tugu prove and it is we have enough proof that it was stolen. Yes. All right. So in terms of resources murakire ona cia kuigana turari na cia numbers actually numbers cia mwena wa mung'ethaniro cirare real on the ground ka cirare on Facebook. Reke ngwire ground was ours, ground irare itu murahuthagira parameter ciga cihana atia guthima ground ni itu ni riri actually ona wathie ginya kuri uraigwa ni stronghold yake ni urathie no na magakwira atiriri where they are na ni he andu mokaga gukwira magukenie kana ki, but before even we went there ni twari na team utumaga oguo andu makarangie na twina andu kuu koguo even before by election ri ni mureka opinion polls yanyu ni murathikiriria andu ria marauga ona tutathiete voting tondu tutingikora tutembete oguo semanie na andu arie na orekaga pono twira he guku kwanza ona kwi handu turathire tondu ngari ciroruraga kuitari na number plate ona taru kuguraigwa kurokire ginya giprado kia white gitari na number plate niguo haro yanjie riu he handu turathire kuingira polling station ire twagikuyari ndirakwira the people who are there walitwambia guko mutikuingira huku tunajua nyinyi ni serikali na mutiguka gutuia na turauma hau tukenete turamenya haya kumbe they are not in two term no riu gugiuka maumirira after faraka tondu imagine kengwire no irari some of us marahitirie with a whisker. Wewe urahutirio handu hihi ni reke ngwire ndaigua kiuga kuri andu marahurirwo niliponea andu akwa aria ndirari nao turamatiga turauga let's go here tugiuka reke ngwire imagine ata turingiriria mali atujui aingi tuturawokagira ginya mutitu kundu mutaramenya ni naku andu itu kuria maradampirwo turathiaga na tosi kumetha ginya guku ona ni turatarurangitwo muno tugithie tukimethaga kuria mari. So it was not easy for everyone. Harakinyire handu maguzi mena miti ya macembe mena ibanga ugiukokerwo fanya hivi ukerwa sema tuta wage kuga unamaliziwa magari tadu no ni ginya gari ya mukunji mara mihorire rithathi meciritie thini 4. All right. Yes. So now ni kwari na uhoro wa kuonekana ta githurano giki kia mbere no thikiari contest ya deputies the former and the current. Yes. Na ne ta guthima na icoka. Yes. You know leu ne kurakionekanire uri urakianirirwo ari muhotani ni mwena wa thirikari. So what does that mean to both of them politically speaking? Politically speaking re mulima iko ukua nafikiria iko na nikioronire magi force issues nigo magerie go create a narrative
but that narrative ino maraugaga atiri ni narrative marageria go create but ona ongethio ona haha nawe ni tweka opinion poll ya mundu wa mbere nothi ona hau noti wa guku Kameme ni weiguira andu mauma hau the ground na narrative yo marageria go create it is very different from what you will see na nikiororire mareretwo it's a matter of life and death ona goto kuhuthira over $1 billion to make sure ni toya tugure vote taru ona ni njwe ni muonire no ara ndiwe ka no muturekererie ginya hwaini niguo turokere githurano IDs zilikuwa zinanunuliwa maraguraga ID 5000 na guku makagura ginya 2500 na makamera tutawarudishia Friday tondu maronire mego suppress voters tondu matire sure tutawapea watakuja ama watakuja wengine kule marona ni kumageka uguo atumia maraheagwo ginya assisted vote uthio votero muthie na mundu waku mu vote. So do you have mwena mbica icio cia andu rege maheanite ID kana miario yo rira just wait for our petition all those things no ari horo wigie narrative na no hodenda twambe tucoke hau ha deputies yes na tukugete atire na nyonire ta witikanairie no horo ucio uriku uhoro wa riri siasa ni about perception yes na narrative ni rathondekirwo na nio for example nginya mo the president William Ruto ahotherire kwaria na nikio akiuga atiriri riu mungethaniro inyo mukaribari for rucine so narrative yo mugucenjia reke ngwire takoro genuine no gwarageria go create that kind of perception ri gutingira thuraniro ira na ni umirire guthie kuhura campaign no horo cio na nginya ndareterera oneka ni guguthio igoti-ini mundu wake nginya ndare aratuika swoni na ni umirire ira no niki ni arenda kuonia Kenya atiriri united opposition guti undu ihana no ndirakwira takoro guti undu ihana ona ndangiukira gutingithurano iro cokio muone akiurura akiugaga ni sisi tuko angeturia tu no riu ndangitikira guturia tondu ni arenda kuonia andu atiriri bado tuko no reke ngwire actually they have lost people who are even following them to taru ngoni marahotire taru reke ngurie hau gitivuri maracinire nduthinya icio ni imwana cirerutagira wira wao ni macinirwo nduthi meaning mundu riu livelihood yake yathi uguo ngakwira ati riu ona ni hindi makirus andu muno ona taru ungithio thikiririe ground marauga atiriri katwina guruki what kind of government is this andu mangika undu toyo atia riu gakoro na aria marari mwena wao ri ni maragire guthie mwena ucio na marauga tutikumaforo na njoke ngwire atiri kurari na intimidation na guoya andu maronaga nginya moka na ngari ukaigwa majia gukunya ni DCI tondu marauga we usionge mpaka wengine tukaenda tukaongea nao ndiramoria murauga uguo niki marauga we labda ebu tuonyeshe badge labda we ni DCI tuguka tukwariria alafu usikie mmoja wetu amepotea riu ni ma intimidate andu muno magagura indo muno riu matikagerie kuonia andu atiriri that's how the ground is actually ona riu ungithie wike opinion poll you will know these people they stole the votes no riure matina win square and fair ndogwiciria thirikari of course ni ramenyaga kwina gacira kau ga guthie igoti-ini don't you think yo ni strategy ya ningi kweheria focus yanyu hari guthondeka ringi maundu strategy cianyu na kumicokia kule igoti-ini obviously tuko na watu wengi kwina aria mara tuko na legal team yenye ina handle hiyo he aria me ground aria mararuta wira wao riu meciria ati guthie igoti-ini ni meguthogothania tuthukie strategy itu itingi happen na nikio rakora kwina andu mararuta wira wao ucio ni wira wa our legal team to deal with that. So from here now plan ya opposition ni hana atia plan regarding the future because by election isi ciratuikana cia guthima na reke ngwire niyo na ndiraigirua nginya thirikari no tha tondu wa riri ndungiuka wanjie kuga ni sisi tulishinda kiama giki kwanza reke ngwire ta giki gitu kia DCP ri ni kiama kieru actually tuko na 3 triplets sasa Kariobangi ni ivyo turawika Nairobi ciama ira turacindanaga nacio cikoretwo kuo miaka na miaka giki kingi ni kiama gi thirikari-ini it is a cost worry ukarigo kiama kiraformirwo ata I don't think we are even tujafikisha even 6 months we are there na nio mamuheire stress ginya mutirakoma ginyo tukuthaa kenda mwiko mukigura ibande mugikaga atia that's a cost worry na ni gukwira this party and the united opposition it is the future na ni kiorona ni tumaheire stress nyingi muno ginya matirakoma
President arauga ate opposition de na agenda nikio rahotirwo. Tumemzoea hivyo. Ajirie kuga tene ati agenda itu ni one term agakeke ugu niguo aturite augite. No reke ngwire na tano nawe ta korona we Kimani no nginya wende kuonia andu ndiri okuo. Bado naongea. But ni aroni ato andu ari okuo akahuthira njira iria cingihũthĩka. He's exposing himself more. Ona niguo riu arerutania muno akoneka ona ndaturona gatari mwega ri. He's even worse. But why is it that opposition ginya kule maravera alemirwo ku deliver ona gitike mwema katiga nguria atire ni roni MCA Kisa East ni itu itithio turoire ite iria cirari na DCP no MP reke ngwire ri ni roni na marekire ginya gari ya kijana wa Malwa ni roni ni racinirwo ni roni na marekire na Tembea mararehe violence ni kiongoro ni mareitikia mararega tuthie fair niki mauge we paka pale Kimani wangeshika hapa wacha twende safari mararega gwika uguo niki nikiona marahuthira intimidation mageka voter bribery ginya ko bribe andu makamavotire na kwanza violence hiyo sana tonde nama takoro ni andu meitikitie na ni maramenya mena thirikari ona matingitinda makiaririo ro wa opposition ona ugo marauga ni maracindire tutingionire president agitinda akiurura guku akionagia andu uria maracindire ni gukuonia andu acio mena guoya muingi muno na ni maramenya ground ni Terezi wametereza ndi guterethire but no amenya tha icio guo ri na nguciria unjetikirie tu njoke ro hau uguo narrative ne thondeke yes ni raumerire hwai na up to now ona tukiaria probably kuna andu renge mareciria mung'ethaniro ndunahota gwika uria urabatie gwika no ritareke nguri. So how are you going to deal with this? Let me ask you something no reke nguri I'm coming to that reke nguri atiriri taru reke to use one polling station ino ri ni moka gwikia kura inyu mutiramenya kwi andu marihitwo makahingirwo handu mena miti ya macembe mena ivanga mena tasers mena kila kindu ni mwaingira na ni kwa kandu ta 400 how will you defend yourself utajidefend aje tondu uguo niguo marekire ira na nikio ndirakwira ground itabadilika tondu riu tondu kurarutitwo andu Murang'a angi makarutwo Kiambu angi makarutwo na kuothe magatwarwo mbere north na niguo ndakwira 2027 gugakorwo kwina ngurani tondu ariri weo ongoro wi wa Gikuyu ri ugu concentrate na gwaku koguo ndwiruta andu tware mbere north kana tware kundu kungi koguo ugu mararehire andu na njira nene maratu overpower ri that time awataweza ku overpower wananchi tondu ona nduthi icio ciracinirwo ni cia wananchi aria marari ma mwena wa one term no takorwo kurari riu ni andu itura riu matigeirwo wira ri gutingira thire ura kurathire na nigo turuga this time no marugame na manirire ura mageretie but ni tuwi wega andu mararutitwo other different even counties makarehwo mbere north na mwena wira ucio twinaguo na nikio turathire igoti-ini takorwo tutire ora tutingitinda tugithie igoti-ini wira ucio twinaguo na nikio turatigira wa igoti to do their part ni gwiciria ate hihi githurano giki wa mbere ringi giturwa kia mbere no thigia thondeketwo vacant with a very strategic aim politically speaking na where does that leave JB Muturi former speaker? I won't degiroga majugi ate JB Muturi ni atigwo tondu riu ri na nikio raigwa tu igoti-ini na uamuzi ni ukuma very soon after twathi igoti-ini JB Muturi zo kinari kwanza ngakena toni maranyitanire ginya na Rene Kivuti na nironire ginya Kanyua Bora onogoni marageririe kuya matinaia muno na nijona we ni urafuataga ukona turathiete Karisha atongoretie harakinya handu thitima irabairora ona thitima ginya mitambo era berora andu marageria kurora matirona what is happening riu ugakora Kanyua Bora United Opposition na mwena ucio aje ni maravutiirwo na njira nene muno no guku marageragia gututhogothania ri ni guku nthawa ward na Mumiji kuria Karis aumite ku ni ku maraingirite tondu marageragia kuyandukiyo riu JB Muturi ri he still a kingpin there mena Rene Kivuti uti undu ucenjetie na niguo marageragia gu create narrative magerie kuonia kana ni mekuraga andu ngoro muone gutiko ndu murathie no riu reke ngwire riu ona niguo andu me stronger ginya turaigwa rutari
kiria turongereirwo pills ya gutuma tutuike stronger than the way we were niguo tumenye 2027 ugoro niguo marathimaga kuu wi matingira tureheire andu kuma county ine ugoro niguo marendaga guthima mone mangira wakire na andu a Mbeere North no riu guturehera andu kuma the counties nigukwira atiri matingithima Mbeere North na 2027. Alright. Ndenda tukorwo tukirikireria na ndiwe wona githurano ningi giacokwo roku uguo ni undu wa wadi icio igire ciratigirwo citari na arugamiriri kana karugano gagakorwo kari oga kana ndagika imwe ukiuga kiugo giaku kia muthia riu nguga atiriri andu ni maramenyire na ni maronire ura kurathi na mbere na riu gwiciria ri kana narrative kau no kagerie gwicokera niguo magerie kuonania atiriri mena ni maraiguika kirima kana ni mahota guklibe murima but I'm telling you that narrative is wrong ona andu aria me ground thaici ni maramenya atiriri ni kuiya kirairwo ni intimidation ni voter bribery ni moyo uguo ruona mangithi magerie gwitwo andi tu na meke uguo 2027 it won't be possible dinge imagine mahingite ma PS yothe na ma cabinet secretary magatwarwo Mbeere North 2027 magatwarao. Asante sana. Kiugo giaku kia muthia ni no kuga atiriri njire a Kenya na njire president ugoro ni arerorera whatever you are doing is wrong. Kama ni competition, kama ni election, let it be fair. Reke korwo fair na utige ku overturn people's will. Ugoro touga ni wa gesi reke wa gesi athuru. How do you feel ukirugama kwariria andu matakwendete? How do you feel ukirugama kwira andu ni twacinda and you know what you have done? Kotari na conscience. If Mr. President you have some conscience, please let the people's will prevail. Asante sana. Ni ngatho muno ni muteti wa geci wa Warui niwe tugukiaragia nake arakoretwo mihango-ini yo ya wikia wa kura kuria mwena wa Mbeere na no gukenda kuigua ni ate maundu maragithire na hihi mwena wa mung'ethaniro ugucoka wibange na njira hana ate hau niho tukurikiria miario ino no niwega twambe tukirore nakuo iharo-ini uria gugutindite thutha wa muthiururuko 40 kana mithiururuko 40 guku bururi-ini na mabururi ma Rwanda na Uganda muthiururuko wa mwaka uyu wa NCBA Golf Series ni utirihirwo omothe kiharo-ini kia Muthaiga Golf Club makiria ma athaki 250 makinyita itemi na tawre mwandiki witu Ng'ang'a wa Nyoka Biara tarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno makiria ma athaki 5,100 ria eri agima ũndũ ũmwe na ciana nĩo maranyitire itemi macindano-inĩ maya. Ikoretwo ĩrĩ thabarĩ ya mĩeri 12 kuma rĩrĩa macindano ma mwaka ũyũ ma NCBA Golf Series mambĩrĩirie kĩharo-inĩ kĩa Royal Nairobi Golf Club makĩria ma athaki 5,100 makĩgwa iharo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na mabũrũri ma Uganda na Rwanda. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya NCBA John Gachora macindano ma mwaka ũyũ nĩ magacĩrĩte na njĩra nene ũkĩringithania na rĩrĩa macindano maya mambĩrĩirio mĩaka 5 mĩhĩtũku namba ya athaki ĩkĩambatĩra na oho ikĩro cia mũthako ũyũ. I must say when we started this tournament 5 years ago, the scores that were being recorded were fairly poor, and in fact we struggled to award people who are not playing that well. I think today we can say the kind of players that we shall be awarding today are excellent players. Thengia na golf ya andũ agima muthiũrũrũko ũyũ nĩ ũciarĩte golf ya mbeũ njĩthĩ muoroto mũnene ũrĩ kũramata na gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ kĩroto kĩnene kĩrĩ mũthenya ũmwe athaki kuma gũkũ bũrũri-inĩ manyite itemi macindano-inĩ manene ta ma PGA Golf Tour ũndũ ũmwe na macindano ma Olympics. More important is that the tournament has expanded, so it's not just today's grand finale tournament. It has given birth to the junior tournament, again across East Africa. We've had a lot of juniors play, some of them even qualifying for the world golf rankings, WAGA rankings. And I think what is even more satisfying is some of the juniors we started with 5 years ago have now matured to a level where they're actually participating and winning in those junior tournaments. Mwaka-inĩ ũyũ bengi ĩno oho nĩ nyitanĩire na kambuni itiganĩte kũrũgamĩrĩra athaki a golf ya kũrĩhwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na icigo-inĩ citiganĩte cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro kũnyita itemi mũthiũrũrũko-inĩ wa Sunshine Development Golf Tour. More recently, we have partnered with the Professional Golf Association, PGK Kenya, where we are now we are brought together partners like ourselves, like-minded partners,
to see how we can promote professional golf in the country. And indeed, I'm sure you've heard of the Equity Tour, which is a collaboration of NCBA and 6 other partners to make that happen. We're still asking for more partners to come along to ensure that the golf journey from junior to recreational to amateur to professional is well covered. Athaki 10 neo matugirwo umuthi harĩa mashindano maya makiranira gutiganira mashindano maya ni magashira mwaka-ini turorete. 2026, my bet is that 1, we'll see a few more Kenyans qualify in the Kenya Open. That's my bet. Number 2 is that we shall continue to double down as NCBA. We shall continue to expand the investment that we have made in golf. And also, we are now doing the outreach so that there is more community outreach. I believe in every little school out there, there is an aspiring golfer. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Nĩ ngatho mũno Ng'ang'a wa Nyokabi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Ng'ang'a no ũkoragwo ũtũrũgamĩrĩire metha-inĩ ya mathako na riboti ĩyo nĩyo yatũhingĩra mũtambũrũko. Ndeto ici ciĩgemainie na ithurano nini no tũgũthiĩ na mbere na gũciarĩrĩria na njĩra ndaya na njarie nginyagia mũthenya wa Jumatatu. Kwa ihinda rĩrĩ hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mũtambũrũko wa mohoro. Rĩu ndenda ngũtige moko-inĩ ma timu ya Kĩgoco ĩgĩtongorio nĩ Martin wa Janet na ndĩrona ũmũthĩ kwĩna DJ etagwo Sesmo. DJ Sesmo nĩwe ũgũkorwo arĩ harĩa macini-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na tuma na wagakiwa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na ũtukũ mwega.